Thutha wa president gwikira kirore watho mweru uria ukurugamirira utungata wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, no athiĩte na mbere na kuhurira SHIF ndefe mwihoko uria terita riri ni ukuruta wira thutha waguo kugerio maita merĩ mbere ĩyo no ugakwama. President augite kiria thirikari yeheretie rita riri ni muthutukanio. Either utakuwa umelipia shilingi 300 ama serikali itakuwa imekulipia, ama kama mimi na hawa wadosi hawa malipo yetu itakuwa juu kidogo. Imwe ya mirimu iri hatagiriria mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio, na ĩrĩa na gĩkĩro kĩnene ataramu a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte nĩ yongereirwo nĩ mĩrĩre mĩũru ya kĩrĩu na kwaga kũnogora mwĩrĩ. Mĩrimũ ĩno nĩ ta kansa, mũrimũ wa cukari, gũteng'era thakame gatagatĩ kengĩ, ĩrĩa president augĩte thirikari nĩ ĩgũtangĩkĩra. Lakini katika hii mpango sasa tutakuwa na fund ambaye inaitwa critical illness fund, ambaye itasaidia kila mmoja wetu, kwa sababu hakuna mtu anapanga kuwa mgonjwa. No nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre, no nginya mbeca iria ciothe ikũnganio kũhĩtũkĩra igoti ihũthĩke ũrĩa ibangĩirwo nĩguo thirikari ndĩgaite kĩonoria. Na nimeambia wale wadosi wamezoea kuiba pesa ya umma watapatana na mimi. Na nimewaambia waziwazi mapema mchana, si ndio? Hatuwezi kubali pesa ya wananchi wanatoa ya ushuru kwa jasho, alafu mtu anaenda pale kwa sababu wako na ofisi fulani, anaenda kukula hiyo pesa, anapeleka kwa bibi yake. Bana. Rĩrĩ mũingĩ bũrũri-inĩ wetereire mbura ya El Nino yure, rĩu thirikari yugĩte mbura ĩyo yahota kwaga kuura na gĩkĩro ta kĩrĩa rũhonge rwa rĩera rũratarĩirie. Hata juzi mlisikia tukawa na habari pengine kutakuwa na El Nino ambayo itaharibu kule, itaharibu mali ingine, lakini Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa lakini haitafika pale ya kuharibu. Ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩkĩrĩire, ona gũtuĩka no kũrĩ na mageca, rĩmwe arĩmi makiuga matikoretwo makĩamũkĩra bataraitha ya thirikari ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tumevuna mahindi magunia milioni 44 ambayo inaendelea sasa. Makadirio yetu ni kwamba mwaka huu tutaongeza mazao yetu ya shambani by an extra 45% ambayo itapatikana. Tiga kuhonia bũrũri, president augĩte ona ciana iria ithomagĩra cukuru-inĩ cia mũingĩ cia mũthingi nĩ ikũheo gĩa kũrĩa nĩguo gũtigakorwo na mũrutwo ũkwaga gũthoma kumana na ng'aragu. Na ndio mwaka huu tumeongeza pesa katika budget yetu. Badala ya watoto milioni 1 tuwalishe kila mwaka, sasa tumesema tutaongeza ifike watoto milioni 4, ili watoto hasa wa kutoka jamii za chini, especially in our arid and semi-arid areas, wapate nafasi ya kwenda shuleni. Ciranĩro ici ciũkĩte rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza iratungata mwaka wa kerĩ kuma yoe wathani wa bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.